O ta ũrĩa arĩ mũtugo wa ndini ya gĩithĩramu, igongona rĩa kũhurũkia ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Rabai William Kamoti rĩharĩrĩirio na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka mbere ya mathaa 24 kũinĩkĩrĩra. Matongoretio nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja Raila Odinga, atongoria arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ na makĩria kuma kĩama kĩa ODM kĩrĩa acagũrĩtwo nakĩo nĩ mamũgathĩrĩirie ta mũtongoria njamba na mũndũ ũrendete mũno wĩra wake. Kamoti alikuwa ni kama ndugu yangu mdogo, lakini mtu ambaye yenye busara, yenye akili mingi zaidi. Yeye kila mara kama amekuwa mshauri wetu. Nataka niseme watu wa Rabai, paondokapo jino hapakosi pengo. Lakini kwa sababu jino lilikuwa ni jino la ODM, nataka lile pengo lizibwe na ODM. Sisi tukiondokewa tujue vile vile ni mtihani Mwenyezi Mungu ametuletea na Mungu atujalie tufuzu, sivyo? Kamoti arahurukire utuku wa ira kurumirira mutino wa barabara itura-inĩ rĩa Mnarani hakuhĩ na taũni ya Kilifi, barabara-inĩ nene ya Mombatha gũthiĩ Malindi, gũkĩrĩkana arahũndũkaga mũciĩ thutha wa kũhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ya IEBC kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ rita rĩa gatatũ. Watoto ambao wamewacha, ambaye bado wanaenda mbele na masomo yao, tutahakikisha kwamba wameendelea na masomo yao na wamemaliza masomo yao. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri, aikari marokire gũcakaya gĩkuũ kĩa MCA wa wadi ya Karima Ruben Wahome Kabera. Ithe Stephen Wahome augĩte mũriũ arahurũkire hwaĩ wa ira thutha wa ndwari ya ciumia igĩrĩ. Community nĩ mwendete mũno tondũ ona andũ arĩa mararĩra nĩ ũndũ wake nĩ aingĩ. Reke njuge nĩ ta Karima yothe, tondũ orona rĩu nĩ maraugaga atĩrĩrĩ, twathurire Kibaki aunĩka magũrũ na agĩtuĩka president, ona Wahome tũkũmũthura arĩ o thibita korwo nĩ kũhona ahona. Njuge nĩ mũndũ ũrendete wĩra wake kinya hau tũkinyĩte, na nĩ ngũririkana kinya ona hwaĩ ndathiĩ nĩ arageragia kũnjũria ũhoro wa wĩra harĩa nginyĩtie, no nĩ ararĩ na ruo, ararĩ na ruo. Kũngĩ nakuo mũndũ ũmwe nĩ akuire mũtino-inĩ wa barabara itũra-inĩ rĩa Kĩnũngi barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naivasha. Mũtino ũyũ ũhanĩkire thutha wa ndereba wa rori ĩrĩa kumĩte Nairobi gũte mwerekera na kũgũtha makĩria ya ngari 7 arĩ hamwe na matatũ ĩrĩa kumĩte Naikuru yerekeire Nairobi. Ya kwamba hii barabara ni kitu ambayo ni very crucial, ambapo madriver wanaangalia ni mteremko ambao uko hapa na hata hawajali wanapopita kwa hii barabara. Unakuja kuona ya kwamba mtu pengine hana break na yeye mwenyewe anakuja na gari yake ikiwa speed. Ni kama wakati gari iligongwa ikaanguka, ni kama alirushwa nje gari ikamlalia. Na kulikuwa kuna mtoto wa shule. Naye pia alikuwa na injuries, quite severe injuries kwa kichwa. Namba nene ya arĩa magurarire nĩ athii arĩa mauma ngari-inĩ mũthemba wa matatũ arĩa rĩu mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Naivasha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.